tone ma private hospitals. Yes. Arauga mathibitari ta nana magweta ndaigua ni marite kindu ta milioni 500 nginya ndiraigua nginya thibitari ici cia makanitha ni irite onacio ngai ndaturaga ku onacio ni irojete Seriously andware na ungicoka warie tondu ni ngiaragia na andu eri atatu aria mena mathibitari nao ri makwiraga gutire riu ningi kindu giatwikire kirito ningi tohoro ucio ningi wa SHA wa kindu gitagwo riu guclaim kuma kuria. Listen, when you are doing a legitimate thing, nwanyita, it's very difficult. Ira acio atiriri acio mera ona araugiri atiriri acio marega ni marahinga thibitari ri ni aria maraturaga matuiyaga kogwe arata ku mahinge thibitari. Every now and then complain ati gutire kindu giko gikiritu ta mbeca icio gutuka ruri cia makinyira urari uhoro wa gukiremu we nduthikangiririe uigua andu uhoro uri urathie na mbere we urari uhoro wa gukiremu riu ni uhoro muthiru nwanyita koguo riu kira murakiremu niki ni mbeca thaici ungithie gutwike ati ni urenda nginya operation guthinjwo nwanyita thinde uri gwathie thibitari wa private macini yo waihuria uti uhoro wa guthinja na ndu ihuragirio hau ni retia opinion ya ndagitari wa keri utari wa thibitari yo nigatha sa eruta wira No, let me tell you. Whatever Kenyans are going through, I think it is ni kindu kiiganaine tu na heo. Kindu kiiganaine tu na mwaki wa ofiriti. Tondu can I tell you? Ni waima haha. No atoroga thibitari ya nau hanyu ringi tuge ni private wina SHA nwanyita SHA ino no ikurugamirire guthinjwo to a certain degree tona ndikirihaga mbia ciothe ndagitari arikie gukini auge ni urenda kurutwo gakinyamu karia getagwo kiria appendix ni urarutwo ni kaihuru kanyamu kau ri nwanyita SHA igacokia message kaiga atiriri ni renda another second opinion ya ndagitari ungi utari wa thibitari iyo nigetha itikire kurugamirira koguo murwaru ucio ni agiriwa ruto thibitari ini ucio atwarwo thibitari ini ungi acecwo nwanyita nigetha acokio thibitari ini uria riu na report itumwo ni ndagitari wa thibitari uyu ungi nigetha riu SHA itikire kuriha uthinjwo andu maragwira bara ugicokanĩrio Urio mundu ni akenere ugima mwega wa mwiri ona mbeca utari na mbeca ugakenera ucio tinduri handu haragutura uria andu aria maratoro mathibitari na marathie mathibitari uria mathinite ndari na murwaru ungi ndiraragia nake just the other day akinjira riria atwarirwo thibitari ri atoro thibitari erirwo aihurie SHA na arihe mwaka arihe ki mwaka ariha mwakari kou thibitari-ini ucio ri akoretwo ni kune kaunikire koguo akoretwo agithondekwo akiheo painkiller nwanyita ni painkiller na gia kuria painkiller na gia kuria nwanyita maroka riu nigetha riu akiume nigetha eke atia aume atuike discharge SHA irauga atiriri na noigua nirihite mwaka ni erirwa register na akiriha mwaka ucio SHA iraiga ndingiriha no irihire ati mwaka uyu ungi uyu uroka riu uroka yetereire aunike ringi riu oima utithathe kototu nekoru na noi can I tell you undu uria ukoragwo wi thina uria munene muno wa bururi uyu ni uraiguire icungwa akira ogamba etagwo ogamba na PS wake ati maturaga wabici ucio niguo thina uria urita bururi uyu nginya ugathira tondu andu amathondekaga policies aria mathondekaga policies maikaraga Nairobi aria marathondekerwo maikaraga icagi you are getting it aria mathondekaga policies ici na magoka na maundu maya tondu na gutiko taru kono woririe kono tuoririo uhoro wa NHIF orie majority of Kenyans mangeigire no mangeigire reke tuikare na NHIF ithondekwo nyamu yo yari ya ciringi milioni 700 yagirithio yacokire kuria bilioni 104 no anyita riu bilioni 104 muite igaga atiriri icio ni kunywa cianyuire mai ikenywa mai icio 104 billion icio ni cianyuire mai now
add another 11 billion. Yes. Thĩinĩ rĩ wa ũtaratara ũcio. Rĩu kuga atĩrĩrĩ, scandal ĩno rĩ, it is running deep. Yes. It is running deep. Na ndũgecirie, let me tell you, wega wa Kenya ũkoragwo arĩ ũmwe. Hiti ciarĩkia kũnuha thakame itiumaga area-inĩ ĩyo ona hangĩthambio itiumaga na nĩkuo ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ thaa ici rĩ ona mbeca thĩinĩ wa NYS no iraiywo tondũ hiti nĩ ciakire atĩa nĩ ciacamire thakame ndũgecirie atĩrĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mũico atĩ ũkũigua ca iraiywo ndũgecirie you be surprised. You be surprised. We ngoja kwanja tuke mwaka wa ithurano ndu andu othe riu matumaroka maroraga ithurano ni ukaigua ninge thirikari ikaga uiguage ati ca ninge ni rairwo bilioni inge thate kindu na nikio uiguaga hingo ciothe a Kenya makiuga bururi gutire mundu uregaga kurengwo igoti no riu thina cia atiriri wona warengwo igoti riu tondu cia mbeca iundu cia muthemba riu to ati ukaigua bilioni 11 ni ciagite ugacoka iguaga ati ciana capitation ndirathie thukuru ri mundu acoke akwira karenda kungania trilioni 10 ri ndwire maundu macio riu ni maundu me east na west. Yes. You are telling us about 10 trillion where else tutirahota ku account iria twina cio iria ciaingira ona icio 10 trillion ona igituika ni wakihota kungania ri ni igatuika accountable icio ni mbeca ingithina mundu umwe trillion 10 bururi nduri tha icio ni mbeca ingiunanwo ni andu ana kana atano no horo thire tondu kwanja riu icio noigua ni savings icio ni savings icio ti current etagwo current expenditure kana recurrent icio ti recurrent asa icio ti mbeca iro ati ikihuthagirwo muthenya asa icio ni kakagina kaigitwo au ni gangunano ni andu atano mauna ni mundu cigana ithatu na 3.3 trilioni 10 cingunanwo ni andu atano cingiuka cigana trilioni igiri ini atu ni tuvia tunini tupesa tunini mundu uyaga umenyete kuya bilioni 11 cia ti mbeca cia kuria ati nguiga ku bururi uguti andu ngiuria mbeca cia kuiga bururi uyu ngiuria we tareka ngwire no nginegerwo ungiya milioni 50 we unengerwo milioni 50 ona no urute nguo ungiamba kugurukira hau ni kwamba kurigwo kuiga ku nduri na handu ha kuiga milioni 50 muthuri na tondu ngikinya kuiya icio ni kenera connection ndina cio ri niguthie guthamia mwana wakwa umwe rumu yake ndicihingire ku itigagwo ku na nyonaga magika morning raid na night raid itigagwo ku nigetha ati ukaigua ati ikwonekire milioni anga cigana asa icio iko cigire tu ni yo le fruit ndigua nigire kana na ndora cia kunengera mama kiria cia thoko icio ni mbeca cia mutumia cia thoko icio ni mbeca cia mutumia ungirengerwo na kwira ungirengerwo thaa ici kata ungirengerwo milioni 50 cia kuiya muiye milioni mugane unengerwo 50 we ongiurura guku tauni utari ngu ungiuragia andu cigagwo ha nigera gwa kuiga ndogera gwa kuiga meciria maku matimahingo kuo ti matureine njira iyo na hatira andu makirite makona ati no mone milioni 50 cia kuiya inyitanite utarirwo wo kauma kana gataragwo ka milioni unengerwo 50 ndakuhe ugicoka thibitari kuria ugikirwo kiria njira ngari uria kaiga ati okire na mbeca aringika